Asante sana. Kameme TV muthigi wa ruriri. Muthenya wa Sunday gukorwo kuhana uguo ni kunengereria Ngai ugoci. Na kumwira ni yagireire na tugire gutiri unduki na gutiri kindu tutigitie tiga kumugoca. Kumunengereria irio ciake. Kumuteithia muno na kumwira ni yagireire. Ni tondu ni munene na ni munene wa anene. Ndenda kuingiria muhunjia wa ithaa riri ni tondu ithaa riri na riri na muhunjia wa kuma kure gugwitwo Murang'a. Nake oke atwire aturehera ki thini wa tabarĩra ĩno na andu a Murang'a nĩ njũĩ nĩ mwetereire kũmenya nĩ ndungata ĩrĩkũ ĩno yũkĩte kũrĩa kĩharo karayo hau mumenye no nĩ tondũ nĩ ndungata ndungata we gũtũhe kiugo kĩa ithaa rĩrĩa mĩaraho na nĩ ũkũigua nĩma nĩ harĩ ndungata ũgwetereire na ũgwĩka atĩa nĩgetha ndungata ĩno ingĩre teng'era harĩa thimũ-inĩ yaku we waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici ũteng'ere harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega wikire rugambi rwetagwo kwaria mama mwathani twaranite wega rwimbo rweru muno rwa Martin wa Janet ati njaine ciaku mwathani gukana ugoci nako kandu agakaihũire ugoci tondu wa maiko maria utwikeire onawe reke ciugo ici cikorwo niwe ukuga o hamwe nani Martin wa Janet nawe ukorwo uri umukuga ciugo ici ati kwaria mwathani ma ona kuhano ona kwina mathina mahano ni madina ũgima wega wa mwĩrĩ kwaria Ngai nitutwaranite wega ona korwo nduri undu wirigireire ni utete mwihoko na kirigiriro no kiugo ni ati kioiga atiriri Apostle Job kwaria ma nitutwaranite wega gutirabatarania iyo mihumu ino winayo ma nitutwaranite wega tamakama jaine ciaku gukana ugoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho rono ri wega umenye ningenete kwaria ma nitutwaranite wega kwaria ma nitutwaranite wega ona gukorwo na moko meri kwaria ma ona kanua gaku gukorwo magakimeria mata ona kurugama uguo maturugamite na kugia na maitho marona Ngai na kumeria mata tameria riu uratura meria maimako na kiganda kia mokiha na gutire mundu ikinya kiganda kia mata maya tiga o nyene mwene tiga we ucio iguru ma nike tukumwira makwarie ma Ngai ntutwaranite wega hihinya *811*49# uhinye *811*49# weka uguo rugambi rukuingira thiini wa thimu-ini yaku arata aku makuhurira thimu makaruigua rukiina thiini wa thimu-ini yaku irako ya igela egiathika osindungike ingerereka yaine ciaku gukana ugoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho njĩtagwo Martin wa Janet hihinya thimũ yaku *811*49# ũkũhihinya thimũ yaku *811*49# rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩtũtwaranĩte wega kana njainĩ cia mwathani tũke tũkĩmogocaga arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega haya kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega gagĩkwĩra nawe mũikari wa kũrĩa Murang'a mũikari wa Kiambu mũikari wa Thika mũikari wa Nairobi na we mũkombori rĩu kwĩna maũndũ merũ ndĩrenda gũkũmenyithia haha ma Farmhold Venture Limited ngwĩre atĩ mena mũgũnda mwega mũno marawĩta Sagana Fortune Gardens mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno na nĩ mũgũnda wa bata mũno nĩ tondũ mũgũnda ũyũ marawendi na 50/100 na marawendi na ciringi 450 na magakwĩra tiga kũmaka kwĩna aikari maraikara kuo na kwĩna maĩ na kwĩna thitima na mũgũnda ũyũ no kilomita 2 kuma Makutano no kilomita 1 tu kuma Keno Marua ũguo nĩ kuga nĩ handũ he barabara na nĩ handũ hega mũno anarĩria na Farmhold Venture Limited ũmere nĩ ũkwenda mũgũnda ũyũ wĩ haha Sagana oro haha hakuhĩ na o haha Makutano mũgũnda mwega mũno mũgũnda wĩ bara mũgũnda wĩ hakuhĩ na rami na mũgũnda mwega mũgũnda ũrigicĩirio nĩ aikari maraikara area ĩyo we ũngĩenda gũtuĩka neighbor wa mũgũnda ũyũ rĩ na mũnyitane mwĩgĩkundi muge nĩ mũkwenda mũgũnda ũyũ no mũnyitane mũrĩ tarata muge nĩ mũkwenda mũgũnda tondũ kũndũ gũkũ no wake mũkawa kũndũ gũkũ no mwake nginya car wash no wake kĩrĩa wĩriragĩria kũhũra biacara tondũ kwĩna aikari maraikara kuo ũguo we nĩwe mweterere nĩgetha mwaranĩrie nao na mũgũnda ũyũ wĩ rĩndĩ taitũ ũguo nĩ kwaranĩria na Farmhold Venture Limited ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka namba yao ya thimũ nĩ ĩno namba yao ya thimũ nĩ ĩno
ni 0704000333 namba ino ya Farmhood Venture Limited ni 0704000333 waranĩrie nao muthenya wa Wednesday ni mathia kuonia andu na muthenya wa ira ni kuri na andu aingi muno marathire na angi marambuka mugunda uguo wetiga gutigwo na thutha we wikarite hau aranĩrie na Farmhood Venture Limited umene ni ukwenda mugunda uyu Martin wa Janet aratangatha. Karibu sana ndungata ya Ngai ni tondu wa gutucerera umuthi. Ngai arokurathima ni gutucerera kuma kuria ni gatuya kuria kahuro Murang'a. Karibu sana. Asante sana. Ni hinda ria kutugeithie na utire wa turehera ki. Asante sana. Yes. Martin wa Janet. Amen. And the team. Na thikiriria aito a Kameme thiini wa bururi Kameme TV thiini wa bururi wothe. Amen. Na thiini wa thino yothe gwenda kucokia ngatho muno kuri Ngai ni tondu wa mweke uyu wa kuonekerwo guka guku kwa Kameme TV. Yes. Nigetha tugayane kiugo kia Ngai. Maritwa makwa njitagwo Pastor Joe. Ndungataga na kanitha wa Agape Fellowship kuria Gatuya Kahuro sub county kuria Murang'a. Wow. Na nigocaga Ngai nigocokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa mweke uyu ni tondu Ngai ni atuhaririirie na nigetha arie na ithue nigetha tutungatire na nigetha tuigue ngoro ya Ngai. Amen. Ngai witu aturathime na atuike wega. Amen. Amen. Riu niwe twetereire ithari ria miaraho andu ingi matinathie kanitha angi ni mathire kuri na andu mena ngoro ciao ciithi angi nao marenda mwihoko andu marenda kuigua ngoro ciao igiukira riu ndagikeo ni yaku ni uria Ngai egukwariria. Thank you Martin wa Janet. Yes. Studio cio ni thaka wega. Ngai agocwo. Timu yo ya kigoco iri njega biu. Ngai athi na mbere na kumuhuthira. Amen. Athikiriria aitu kuria guothe muri ngwenda tuthie hamwe thiini wa kiugo kia Ngai na ngwenda tuthome thiini wa ibuku ria kirikaniro kiria gikuru Samueli wa keri murango wa 21 tuthome o miraini menini hau kuma muraini uria wa 19 na nitukurathimwo. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri o ringi ni kwageire mbara gatagati ka Afilisti na Israeli. Daudi agiikuruka agithie hamwe na andu ake makarwe na Afilisti na akinoga muno. Ni ngwenda unyite ciugo icio muno. Daudi akinoga muno. Nake Ishibonebu uria wari umwe wa njiarwa cia Rafa uria muthia wa itimu riake wari na urito wa sekeri 300 na ari na ruhiu rwa njora rweru. Ucio akiuga ni kuraga Daudi. No riri Abishai muru wa Zeruya akihonokia Daudi akigutha Mufilisti ucio akigwa akimuraga. Ninge andu a Daudi makihita kuri we makiuga atiri gutire hindi ugacoka guthie bara na ithue nigetha tawa wa Israeli ndukahorio. Ketuhoe Ngai ni twagucokeria ngatho ni wega ni tondu wa mahinda maya onaria na ngoro citu Mwathani kwi muthikiririo raigua Ngai ngoro yake yuritwo ni hinya uragerera hatikaini. Mwathani kiugo kiria gituraga muoyo reke kimwambararie reke gitwoe na iguru thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya. Gwenda kwaria na njira tari ndaihu muno na kiugo giki kia Ngai hindi ria Martin wanjuririe njuke nigetha ngayane kiugo kia Ngai ni ndahoyaga Mwathani kwari no horo muingi muno uri thiini wakwa no Ngai akinyamurira uhoro uyu na niguo gwenda tugayane nawe na maandiko maria twathoma uhoro wigie Daudi thiini wa kirikaniro ni tui wega muno mahinda maria Aisiraeli mahoire nigetha maheo muthamaki ni Ngai ona gutuika Ngai niwe wari muthamaki wao na hindi ria mahoire makiheo mundu wetagwo Saulo. No Saulo ndaiga na guthi na njira cia Ngai. Ngai we mwene akirira na akiona ni akwirira ni guthura Saulo na niho airire mundu gwitwo Samueli atiriri riu nie ni ndioneire ndungata yakwa uria ngoro yakwa emwendete uria nguhithia thiini wake uhoti wakwa nigetha atuike tawa wa nyumba ya Israeli nigetha atuike muthamaki wa Israeli. Na nitui wega muno ndikwenda gucoka na thutha muno uria Daudi aitiriirio maguta ona hindi no Martin Daudi araitiriirio maguta andu othe a nyumba ya Jesse mari kuo no Daudi ari oruru no kurora aroraga indo na ni ariganĩire na kou no ni tondu Ngai witu ndateagira andu mauthi na Ngai witu aturutaga rukungu-ini agatwambararia agatuikariria ite-ini na nene. Mundu uyu gwitwo Daudi riria okire na agiitiririo maguta ni tui wega muno
ndathire athiete uthamaki-ini na ni wega andu a Ngai rimwe kumenyaga maundu maya. Ngai witũ nĩ atwendete mũno na nĩ atwĩciragia wega na Ngai witũ nĩ ahithĩtie ũhoti mũnene mũno thĩinĩ witũ, no mahinda mangĩ nĩ twĩciragia nĩ tondũ rĩu twĩna Ngai twagĩrĩire gũthi tũthiĩte thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega, no thĩinĩ wa gũkinya kũrĩa Ngai endaga tũkinye-rĩ nĩ kũrĩ karũgendo, nĩ kũrĩ thabarĩ, nĩ kũrĩ maũndũ tũgũcemania namo. Ta cũthĩrĩria Daudi nĩ aitĩrĩrio maguta, no Daudi amba acoka rũũru-inĩ na mahinda marĩa acoka oka acemania na mbara nyingĩ mũno na agerera mahinda-inĩ maritũ mũno. Ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũrathikĩrĩria, ti kuga atĩ Ngai nĩ atiganĩte nawe, ti kuga atĩ Ngai nĩ ariganĩirwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũragerera hatĩka-inĩ, nĩ tondũ kwĩna mathĩna maingĩ, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mahinda maya tawa waku ndũkũhora, kĩoneki gĩaku gĩtigũkua, kĩroto gĩaku gĩtigũkua, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Ta thikĩrĩria ũhoro ũyũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa maikũrũkire nĩgetha makarũe na Afilisti-rĩ, Daudi arĩ mũnogu mũno mũno Martin, na nĩ wega mũno andũ a Ngai kwĩroraga mahinda marĩa tũtindĩkĩtwo tũkanoga, hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩritũhĩte, hĩndĩ ĩrĩa tũtindĩkĩtwo nĩ mathĩna kana nĩ ndwari, nĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩire gũikara twĩiguĩte mũno, nĩ tondũ thũ itũ Shaitani akoragwo agĩetha kamweke ta kau nĩgetha atũnine. Mahinda macio Daudi arĩ mũnogu mũno-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, na kuo kwarĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Ishibonebu, na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Martin wa Janet, atĩ mũndũ ũyũ-rĩ arĩ mwana wa marimũ, andũ arĩa marĩ anene mũno, andũ arĩa marĩ na hinya mũno, na hĩndĩ ĩyo agĩciria, kĩrĩkanĩro kĩroiga agĩthugunda ũrĩa ekũraga Daudi. Nĩ ngwenda ũnyite haha wega mũno, andũ arĩa marĩ na Daudi matiamenyaga ũrĩa Ishibonebu areciria, matiamenyaga, no Daudi arĩ mũnogu mũno nĩguo maandĩko matwĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ athugundaga ũrĩa kũmũraga-rĩ, agĩka mathabu make, no ririkane Daudi nĩwe tawa wa Isiraeli. Daudi nĩwe wakuĩte kĩoneki kĩa mbarĩ ya Isiraeli. Daudi nĩwe Ngai ahũthagĩra nĩgetha arũgamie nyũmba ya Isiraeli. Ũguo nĩ kuga korwo Daudi nĩ oragirwo, kĩoneki kĩa Isiraeli, kiroto kĩao, destiny yao no gũthire ngĩathirire. Na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, kĩoneki gĩaku gĩtikũragwo na destiny yaku ndĩgũthira, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai wambararagia Abishai. Mwathani agocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ Martin, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga-rĩ, nĩ kũrĩ andũ mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ Ishibonebu na nĩ kũrĩ Abishai. Ishibonebu ũyũ-rĩ, ũyũ wĩra wake warĩ wa kũraga ũrĩa warĩ na tawa kana ũrĩa warĩ ũtheri wa Isiraeli. Na nĩ ngĩtĩraga Mwathani atĩrĩrĩ, na no nyende mũthikĩrĩria wakwa ũnyite ciugo ici, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku-rĩ, wĩrutage ndũgatuĩke mũndũ ũyũ wetagwo Ishibonebu. Ndũkanende roho ũyũ Martin, ũyũ nĩ roho mũru, tondũ nĩ roho ũrĩa ũroraga cioneki nĩgetha ũciũrage, nĩ roho ũrĩa wendaga kũhoria tawa. Na nĩ ũĩ Martin wa Janet, tawa ũngĩhora ta rĩu gũkũ tũrĩ studio, ũtheri ũyũ ũngĩhora kũngĩgĩa nduma. Ũguo Ishibonebu endaga kũgĩe nduma thĩinĩ wa nyũmba ya Isiraeli, nĩkĩo endaga kũraga Daudi. No ta thikĩrĩria, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake hĩndĩ ĩrĩa arĩ na itimũ rĩarĩ iritũ mũno, na mũndũ ũyũ arĩ na hinya mũingĩ mũno, hĩndĩ ĩrĩa ethugundĩte ũguo na ikarĩte wega ũguo-rĩ, akĩona basi, rĩu nĩ ndahoria tawa wa Isiraeli. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nako gatagatĩ-inĩ ka thirikari ya Daudi-rĩ, arĩa marĩ nao ita rĩao-rĩ, hakĩgĩa mũndũ weiguĩte wetagwo Abishai. Nĩ wega andũ a Ngai gũikaraga twĩiguĩte, nĩ wega thĩinĩ wa arata aitũ, thĩinĩ wa andũ arĩa tũthiaga nao, rekei tũkoragwo na arata, na andũ maratũrora, na andũ maratuona, ona hĩndĩ ĩrĩa tũnogete atĩa, hĩndĩ ĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire, hĩndĩ ĩrĩa tũhatĩrĩirio nĩ maũndũ. Toguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Martin, atĩ Daudi arĩ mũnogu mũno, anogete mũno. Hakĩgĩa Abishai aikarĩte akĩroraga wagĩrĩru wa Daudi, rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Ngai, we ũrathikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ, na arĩkorwo roho wa Abishai no ũke thĩinĩ waku na ũke thĩinĩ wakwa, atĩ ithuĩ tũikarage tũgitĩrĩte cioneki cia andũ arĩa angĩ, iroto cia andũ arĩa angĩ, tũtikanahorie matawa ma andũ arĩa angĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, no ngĩthoma nĩ ũkuona ũguo, Daudi ona hatirĩ handũ amenyaga. Ũmenye Daudi arĩ mũrũi wa mbara mũno, no gũtirĩ handũ ona hamwe amenyaga
ate Ishibonebu haha akienda kumuraga no Ngai akiambararia mundu hwaine wa muthenya wa umuthi tareke ngwaririe mutumia uyu tareke ngwaririe muthuri na mwanake na muiritu we no ukorwo wi Abishai thiine wa muturire wa mundu ta cuthiririo ri anake aitu manyariretwo ni ndawa cia kurevia ta cuthiririo ri manyariretwo ni unyui wa njohi ta cuthiririo ri manyariretwo ni mawaganu ene oi thiine wa andu othe ri Ngai ni ahithitie utheri Ngai ni ahithitie kioneki Ngai ni ahithitie uhoti na nigetha tawa ucio tore wakanĩire andu a Ngai Martin wa Janeti thiine waku ni kuri kiheo Ngai ekirite na nikio giki umuthi turi haha ni undu wakio thiine wa o mundu ni kuri uhoti Ngai ekirite na nigetha tawa ucio riria wakana ukarira andu ukarehe mwihoko ukarehe kirigiriro thiine wa miturire yao kirikaniro kiroiga atiriri Daudi aikarete oguo ri mundu uyu gwetwo Abishai riri onire ri akitaima mundu uria akimuraga akimurekia thi akihonokia Daudi akihonokia tawa wa Isiraeli nigetha ndukahorio ndiciragia atiriri Martin wa Janeti ta wicirie korwo Daudi ni akwiriire hau kungiari na thina munene muno kungiari na nduma nene muno thiine wa muturire wa andu a Isiraeli ndoka kuga atiri hwaine wa umuthi kuhitukira Ngai uria turaga matuini ati we kioneki giaku gitiguthira ati we tawa waku ndukuhorio ona Shinabebu oka ni kuri na Abishai uria Ngai arambararia ni tondu wa muturire waku gwenda uthikiririe haha wega mandiko maroiga atiriri riria Abishai okirire ri akimuraga ndreciragia atiriri Martin hi Abishai ni angiaroririe atiriri Daudi ona korwo no akuire no konirie ngucoka ho tondu ona akiari mundu njamba ya ita hi ni angiaroririe oni ati he Daudi ona akeri ni eteire muno reke ona akio ni uguo ni maita maigana ati andu a Ngai ithuĩ Ngai atuigaga handu nigetha turore miturire ya andu mama tariu ndirario guo no urore wone ni kuri miturire ya anake anini irora na ithuĩ ringi tukirite oguo ni turona ici ne babu ya ndawa ya kurefia uhoro wa njohi ni ati atureka we hari ari ni ati ureka thie waririe mundu ucio no ko kumwariria acokerere Ngai no ko kumwariria atige guthie na gacira kau ona mirimu iri aturwaraga na Abishai ri ndendete we mwene ndonaga nowe tuwe na bata no ni anoraga atiriri ni ngugitira muturire wa Daudi ni tondu ni muhake maguta ni Ngai tareke ngwira muthuri uyu na mutumia na mwanake na muiritu nawe urathikiriria haria hothe uri Ngai no ende thiine wa muturire waku ukorwo we Abishai wa muturire wa mundu ungi we ndukana kenerere ni kuri andu makenagirira muno hindi ria andu marona uru hindi ria mundu uria tendete ringi arathinika ona ni kuri andu moigaga atirire kio ni oguo reke amenye ni kuri Ngai no tathikiriria Abishai ndakirire ona Daudi akienda kuragwo ndakirire na niguo ndirahoya muthenya wa umuthi thiine wa bururi witu wa Kenya thiine wa andu a Ngai rekei tukire na iguru nigetha tuhonokie tawa wa Isiraeli ndukahore kioneki kia andu ethe gitigathire kioneki kia family yo gitigathira ndoka kuga atiriri mahinda maya tawa waku ndukuhora kioneki giaku gitigukua ni tondu ni kuri Ngai wambararagia Abishai akamarugamia na iguru akona thu yaku hari eri na kiaga ku defend hwaine wa muthenya wa umuthi Martin and the team na muthikiriria wa Kameme TV hari hothe uri na rekorwo no tuhoya atiriri reke mwathani muturire-ini wakwa nduike Abishai thiine wa muturire wa mundu nie ti ni ndekenagira iri andu marona uru nie ti ni ndekenagira tiriria wona ka biashara ka mundu ni arambiriirie na ni guthira riu karenda guthira riu nawe ugakenerera kana ugetha njira iria kangituika ga kuninwo nacio Ishibonebu niwe wari na mitugu weo niwe wari na roho ucio na tuoka kuruma roho ucio riu thiine wa ritwa ria Jesu ati roho ucio rotoma thiine wa miturire itu ni tondu kiria Ngai ekirite thiine witu tathikiriria mandiko maroiga atiriri Martin thiine wa Daudi ri nikuo Ngai ahithitie utongoria wa nyumba ya Isiraeli ungimenya Daudi ni aroire bara nyingi muno akihotanira Isiraeli bara nyingi muno akimakora ukombo-ini munene muno ta wicirie korwo Daudi ni oragirwo
ndirenda kuga atiri hwaini wa umuthi Yes. thiini wa muturire waku ri ni kuri na uhoti Ngai ekirite ni kuri no theri Ngai ekirite nigetha utuike kirathimo ni undu wa family yo Yes. ni miturire meingi muno Martin wa Janet and the team ituikaga ya kurathimwo ni tondu wa kipindi giki Amen. ni andu aingi muno matuikaga miturire yao ya gucokererio hindi ria muragoca Ngai twi kuria mici tukaigua kigoco kiu mukarehe atungatiri ha magatwariria tukaigua ngoro citu ni ciacokwo ni hinya tukauga ucio ni Abishai ungi ritwa ria Mwathani rigocwo mundu utangienda tawa hore Ngai ugakuga atiriri tawa waku ndukuhora ni tondu umuthi ri ni kuri na Ngai ukwambararia Abishai thiini wa muturire waku thiini wa wira waku thiini wa bururi witu ni kuri na Ngai urambararia Abishai nigetha tawa wa Kenya ndugutuika wa kuhora thiini wa ritwa ria Jesu tathikiriria haha mandiko maroiga atiriri Daudi ni anogete muno Martin Daudi ari njamba andu aria tuthomaga kirikaniro ni tuwe Daudi ari njamba no gutire mundu utanogaga gutire mundu utekoraga hatikaini gutire mundu utakinyaga handu akaigua bas nie muturire ni undindekire ona njamba ni irwaraga Mwathani agocwo ndukanende guikara wi wika gia na mundu muturire-ini waku mundu ungigukuhiriria mundu ungimenyaga weaknesses ciaku mundu ungimenyaga mohutho maku nigetha hindi ria nogete tondu ni tugire wega na tuona atiriri tho igeragia go strike Martin hindi ria uritwo ni hinya hindi ria endio kana ni muwi ati andu aingi makuaga riria mathina moka riria ndwari cioka riria mundu ahatiririo muno hindi yo niguo mundu aninagwo ta wiciria atiriri korwo gutiari Abishai thiini wa muturire wa Daudi rekei andu a Ngai tugie na andu tungituika accountable kurio thiini wa miturire itu mundu uranyona ona riria itareona mundu uramenya akamenya uhutho wakwa no ndarawoya auhuthire na njira iria tagiriire mahinda maya mahwaini wa umuthi ndenda gukwariria muthikiriria wakwa ati ni tugwitikia Ngai we ni ugutuika Abishai thiini wa muturire wa mundu nake Ngai ni agukwambarariria Abishai muturire-ini waku mundu ungirugama ni tondu waku mundu Martin ungirugama erutire oigi atiriri ndungata ino ya Ngai ndikwambwo haleluya Bwana Yesu asifiwe mundu ungiuga atiriri nie ni ngurugama ndorwo na mundu uyu wa Ngai maita maingi riria andu mathinika kana riria andu mahatiririka andu ni meyeheragia andu ni meheragira mundu no Abishai arugamite akwa hana Daudi na akimenyaga Daudi ni munogu muno akirugama hamwe nake ndirahoya atiriri mahinda maya nari korwo no kugie na andu makurugama na andu aria angi mena mathina ta cotheriria muthuri uyu cotheriria mutumia na mwanake na muiritu cotheriria mundu urathinika na hau cotheriria mundu murwaru handu cotheriria mundu arenda tu mundu ungirugama nake mundu tu ungimwikira hinya mundu ungiona kioneki thiini wa mwana ucio utarathoma mwana ucio na ni kuri no theri thiini wake utheri uria ukarira family yo kioneki kiria gigateithia family yo na ri korwo hwaini wa umuthi no kugia mundu kurugama uigi atiriri nie ni ngutuika Abishai thiini wa muturire wa mundu nigetha muturire ucio ndukanore nigetha kioneki kiu gitikahuke nigetha Ishibobethu uyu uri ndakorage na ndakahorie tawa wa Isiraeli tuoka gutangatha atiriri tawa wa Isiraeli ndukuhora cioneki citu itigukua itigutharara ni tondu ni kuri Ngai uria waitiriirie Daudi magutari Ngai uria wamurire Daudi nigetha agathamakire Isiraeli Martin-ri Ngai ucio ari o muoyo Ngai uria wekirire kiheo thiini waku Ngai uria wekirire hoti thiini waku ndirenda ngwire atiriri hwaini wa umuthi Ngai ucio ari o muoyo na Ngai ucio ni agatigirira gitumi giake ni giakinyanira thiini wa family yo yaku thiini wa ciana icio ciaku thiini wa muthuri ucio rona tanyuire njohi akirigwo thiini wa mutumia ucio wonekaga uyu riu ndari na mbere kana thutha
ndoka gukwira atiriri kioneki kiria Ngai ekirite thiini waku ri mucio ucio ndukora wira ucio urona tare guthira urathira ri ni kuri Ngai matuini na tawa waku ndukuhora kioneki giaku gitiguthira ni tondu ni kuri na Ngai no riri andu a Ngai rekei turugame mwanya-ini uyu rekei turugame gatagati-ini ni tondu wa miturire ya andu ni tondu wa family iria ingi hindi ria ithuĩ maundu matwagĩrĩire ri tutikariganĩrwo ni kuri na andu angi aria nao mehatĩka-ini aria nao manogetio ni muturire to Daudi arũĩte akanoga ndiũĩ ũrũĩte mbara cigana na ndiũĩ ũkinyĩte hawe no kaigua niĩ nĩ ndoya moko na igũrũ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ona we wĩharĩrĩirie atĩ gũthika kĩoneki gĩaku ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tawa waku ndũkũhora tawa waku ndũkũhora nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Abishai nĩ kũrĩ mũndũ ũrambarario Martin wa Janet nĩ kũrĩ Ngai mũndũ aratũmĩra mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũka mũtũrĩre-inĩ waku ũgĩciria we nĩ wakinyire mũico ũgĩciria maũndũ maku nĩ mathirire Ngai nĩ kũrĩ Abishai arambararia mũndũ ũgũka akũconnect na destiny yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya atĩrĩrĩ Martin wa Janet torĩa Ngai atũraga muoyo Ngai tũrehere andũ aya mwathani arĩa ũnyitithanĩtie na destiny citũ arĩa ũnyitithanĩtie na cioneki citũ mwathani arĩa ũkũhũthĩra Ngai nĩgetha tũkinye mũrĩmo ũrĩa mwathani marehe mĩtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aya Ngai nĩ aramarehe ndũkorwo nĩ hinya tiga kuoya moko na igũrũ atĩ nĩ ũgũthira ndũgũthira no ko Daudi ndangĩerire mũndũ no ko Daudi aikaraga ũguo akauga rĩu niĩ ndirĩ harĩa ndĩ no haha hakuhĩ nake rĩ nĩ kwarĩ na Abishai nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtũma mwana ũyũ ũroraga nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia atige kũra mwana ũyũ ũtangĩrathomire nĩ kũrĩ Abishai Ngai araharĩrĩria na nĩgetha arũgame na mwana ũcio nĩgetha athomithie mwana ũcio nĩ kũrĩ Abishai Ngai ararũgamia nĩ tondũ wa biacara nĩ tondũ wa connection nĩ tondũ wa kĩheo wĩna kĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩgetha Ngai agwĩke wega na nĩgetha Ngai akuonekanĩre andũ aitũ kũrĩa guothe tũrĩ rekei tũmenye atĩrĩrĩ tawa witũ ndũkũhora cioneki citũ itikũhuka nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrambararia Abishai ũrarehe mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku arũgame hamwe nawe nĩgetha tawa waku ndũkahore Ngai witũ atũrathime Ngai witũ atwĩke wega Ngai wa Abishai amen aroka thĩinĩ witũ amen apostle nĩguo ũhoro ũcio Ngai wa Abishai Ngai wa Abishai atũhe kĩande atũhe kĩande tũngĩrĩrĩra amen tuone wega mũndũ ũngĩrũgama ithenya rĩa mũndũ kwendaga kũragwo oige niĩ mũndũ kwendaga gũtwanĩka mũndũ kwendaga kwandĩka mũndũ ũyũ nĩ ndarũgama ithenya rĩake ndekwanĩkwo mũndũ kwendaga kũnina mũndũ ũyũ ndagũthira Abishai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ wamwĩta ũcio wahoragia Ishibonebu ũguo nginya ena rĩtwa rĩũru ta kĩ ena rĩtwa rĩũru mũno rĩtwa rĩna ngĩnduma eciragio kũhoria tawa wa Isiraeli rĩtwa rĩu nĩ igonyoku rĩna ũgonyoku wĩho na rĩna ũru kwanja rĩna kĩũndũ kĩho twatĩ ona rĩtiragweteka wega biũ na nĩ rĩritũ ona tiga kũritwa nĩ kĩrĩtwa kĩũru biũ reke mũhunjia rĩgwete yika kĩu gĩakũho na nĩ kũrĩ andũ mahana me marĩtwa manene marĩtwa moru no marĩtwa ona matigwetekaga magĩtaũrwo nĩ ũru na magĩtaũrwo nĩ ũru na ithima ciao rĩ makoragwo makirĩtwo roho ciumagwo matumanu Kai maroho ma gũtumana manduma Kai mwathani arotũrehera Abishai hallelujah wa gũtũma cioneki citũ ikinyanĩre amen mũndũ ũgũtũcaĩra Ngai atũme ũtũngane nake na nĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hallelujah asante sana mtumishi twake na tuhe namba ya thimũ na nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ mũndũ wa Ngai thank you muno Martin wa Janet and the team nĩ tũmwendete muno na nĩ tũigua tũgĩtungatĩrwo muno nĩ inyuĩ ũngĩnjĩtĩkĩria no ngeithie mũndũ ũmwe Martin mũgeithie kana andũ nĩ ngwenda kũgeithia my wife Mercy nĩ ngwenda kũgeithia ciana citũ Joan Caleb Joshua na Precious baba witũ na mami witũ na kanitha witũ wa Agape Fellowship kũrĩa Gatuya na Ernest na Faith Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na andũ othe kũrĩa guothe mũratũthikĩrĩria Ngai witũ amwĩke wega niĩ njĩtagwo Pastor Joe na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 932 013 nĩngũcokera 0723 932 013 Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai akwambararĩrie
mundu kurugama hamwe nawe Abishai nigetha muturire waku ndukanatha. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. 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 Thank you very much. No akeigua mundu gwitwo Masai ero soba ndei no akeigua we igurira mathai microphone we ero soba ole reya we nganyanga ranganyanga ugamohe mundu wa Ngai ranganyanga cianganya moya kugo ne kuga mere ne guiturathie thank you mwirori wa Kameme TV ni twakena niwe waikara hau nitugaga nie njugaga atiriri ni ngenaga ni tondu Ngai ni anjitire tondu ko ni ndamwitire ndangiuka uguo ni ngenaga ni Ngai kunjita gwita tondu ko ni ndamwitire ndagitika ndagithie cucu witu haria Ol Karau na mami witu etagwo Esther Wangui wa Njoroge na ndagithie mami witu haria Kasarani mamu wanyu etagwo wira kugeithia muthoni indi ciothe ke kurute hanini waiga ndageithia ng'ania kamugweta ritwa agakeigua wega no ukeithia atumia ingi waigua maminia ingi kamugweta ritwa aya njokere ndageithia cucu witu haria Ol Karau etagwo Esther Wangui ndacoka ndageithia mami witu haria Kasarani etagwo Sarume Muthoni. Thank you. Yes. Kaya kurathime ni utukenagia na ni urautaira mwega. Thank you. No thina mbere na guka haha tukagoca Ngai tukamunengereria ugoci. Amen. Thank you Apostle Job. Amen. Ni wira waku mwega. Tuonane muthenya wake. Friday. Of course na badi Ngai ro murathime na mwike maundu mega kadono kada nga kwenda. Tuinukite. Twende nyumbani sasa. Tuinuke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. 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 Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu. Kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo. Kaa chonjo. Kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. Umuthi ndoka twarie aciari niega ni mageretie muno gutara ciana ciao makamatwara thukuru wega makamahe kindu kiothe kiria kibatarainie no kuri mwana o umwe tu wirutaga agakorwo ari o mwega haha kiambiriria ithi kinya riria agathii high school mukona ni ambiriria kuhana gikinya form 2 hau ni ambiriria kurega githomo ni ambiriria kuingatagwo ona oka mucie ndarathikiriria uria mawatho ma mucie ndarenda kuigua agathoma na akarikia na mathina riu aciari merutanirie makamuoya makageria kwiciria ukwenda gwika ta ni ngwenda gwika biashara ati ni ukwenda biashara
agakiuga niĩ rĩ nĩ ngwenda gĩkĩ hihata gũthura kĩndũ tuge kĩndũ ta gas athi akiuga gas ĩgakĩigwo handũ no aikaikara rĩ mũgĩthiĩ kũrora nĩendirie mĩtũngi yothe aciari mamũkageria kũgĩka everything you can tondũ nĩgũtuĩkaga mwana ndateagwo kinya rĩu mwana ũcio rĩ nĩ njiguĩte to instances twa ciana icio nĩ icokaga igatuĩka violent oka mũciĩ etia mbeca aimwo akarũa aitu hata rĩu kwambia kũhũra brothers ciake na sisters ciake tondũ nĩ mũrakaru nĩ aimwo mbia makambĩrĩria gũtuĩka violent ona no akoya kahiũ na orage mũndũ na nĩ manoraga ona ti ũmwe aciari manoragwo nĩ ciana ciao rĩngĩ nĩ ndwa mĩgũnda nĩ ũkĩona ũngĩthikĩria njera-inĩ citũ andũ arĩa mekũu nĩ kũragana hĩndĩ ya mĩgũnda rĩngĩ ũcio nĩ mũndũ ũrathiĩ kũiya mũgũnda wene athi kũiya mũgũnda wene rĩ na waya magakĩrakara rĩu mbarega gĩoke ya kũragana tũngĩcoke haha he mwana ũyũ rĩ tondũ ndakinyĩtie mĩaka 21 arĩ mĩaka 19 ũguo rĩ nĩ mũiguaga kĩndũ gĩtagwo counseling ndatiga nĩ inyuĩ mwĩciragia atĩ counseling nĩ kĩndũ kĩũru mũkahingĩra ciana mĩciĩ tondũ rĩu nacio ciana cia airĩtu no ikinyĩte kũnyua njohi na bangi akahingagĩrwo mũciĩ ndangĩtwo counseling na mũtikaige kũigua ta mũraconoka nĩ tondũ andũ matikũmũteithia nĩ mwana wanyu mũrenda gwĩthondekera hihi angĩ nĩ maregaga gũtwara mwana o ũguo ndĩrauga atĩ nĩgetha atĩ itũra rĩ kana arataku nĩ mtakauge mwana waku nĩ agũrũkire tigana na andũ ona hĩndĩ ũrahũrwo matikoragwo ho oya mwana waku ũtware rehab ahekwo ũrĩa mekagwo kũu auma mũmũrũmĩrĩre tondũ angĩ nĩ marathiĩ nĩ magacokorwo kuo rĩngĩ if possible mũgetĩkĩra willingly counselor auga atwarwo rehab mũgetĩkĩra agatwarwo rehab na nĩ agakĩhona niĩ ndĩramũhe ũhoro ũcio njĩtagwo Lizzy Mũthoni wa Nyoike tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ndakugeithia mwiroreri wakwa na ngwire mwathani agocwo maritwa makwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani haria hadio na kanitha ni Synagogue of Hope Church ritwa ria kanitha ni Synagogue of Hope Church ngwire Ngai ni mwega ni amenyereire na akahe thayo ona kirigiro kia muci wa matuine Nindagucokeria ngatho muno ni tondu wa kunyitanira nanie na gukoragwo hamwe nanie mitambo-ini o muthenya wa kiumia thaa 4 kinya thaa 5